Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na guo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na Fase Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthe twi guku Rumuruti na Rumuruti Laikipia. Guku nikuo twi na murimi no ni murimi wa mwanya na akoragwo muno akirima nyanya. Murimire wake wa nyanya ona thiini wa bururi wa Kenya ti andu aingi magewona tondu atua kurima nyanya we ndarimaga eka imwe kana igiri no arimaga eka 20. Aritwa ni Mbugua wa Gacau ndi murimi wa nyanya guku Rumuruti. Mbugua kwanjiriria urimi wa nyanya mwanjiriirie ri? Nimite nyanya miaka mingi kuma kuria Naroko ndarimire kuo mwaka-ini wa 2012 migunda igithii uguo ikire thina wa tiri uguo riu tukihamira guku mwena wa Rumuruti guku ngeja guka kwanjia kurimira guku 2017-18 ngiuka guku mwena wa kuria George Muai ngano mai na kuo maragia ni na challenge riu ngiuba kwa bahati njega ngiona mugunda guku Karai Kifuko. Ati nyanya ndajia haha nyanya njiriirie kurimira Naroko agicoka agiuka guku Laikipia ona Laikipia agithimie nengi no riu ni akinyite handu agoka mwena uyu na nyanya ni arimaga biu. Mbugua nyanya riria murarima ri muno guku Laikipia ri murimaga muthemba uriku na hihi ri murimaga muthemba ucio niki? Nyanya guku turimaga muthemba wa DRD ni waikaga wega guku ruthini-ini wa Rumuruti tondu nio itari na cost yo iguru kume apply ukamahe fertilizer maita meri ri na mathina maingi ma heho uguo riu nio tuonaga ireka wega guku Rumuruti kumitua mieri iri utuaga ndina challenges cia heho mathina maingi ndiri magithemba kiu uguo. Bwana Mbugua nyanya rimwe ni koragwo ikirehe kieji muti ta mwaka ucio rathirire ni ta kurare kuru we ungiuga atia? Mwaka ucio rathirire ri ni ukoretwo wina challenge nene muno igie thoko kuma mweri wa 5 last year ri niguo iriga guko wina mbia mieri ni wengi othe ukoretwo itari na mbeca ri yani ni tuge ikirite challenge nyingi kuri arimi tirikindu mahete ari kuma January ri ni ukoretwo ikiambatira hanini nginya riu mweri ni uruturi ina changes turona riu ni thite kiambatagira hanini. Undu mwega ni guko gukorwo umiagite uko kihanda utigitukanitio uguo korwo tiri hindi utaragetha oriori kuo kurio mieri ikoragwo ina challenge ta riria nyanya cia nyitana cia roitugitu cia mwea mieri riu no nginya ukageria kumieherera tondu ni gugucina kuhandira mweri-ini wa 3 wena wetano wetandatu nyanya ndingi kuhe mbeca tondu no irikoraga iria cia Kirinyaga cia mwea cia ku cia Gitari icio ciothe cia nyitana thoko yu ndungiona kindu. Bwana Mbugua no nyende warie na murimi urarima nyanya kana ungienda kurima nyanya we mataro maku ni mariku? Ringira mundu ri yako atekurima eka imwe at least akaona ni ararima kuma eka 4 guthi na iguru 5 guthi uguo ngumuhe kanyamu kega ona wakwaga mbeca ni gucokania mbia ciake agikora mbeca ikimuhe tubeca twe no agikora akirima kaika kamweri akore gutari mbia ri ri guthirira njira iguru tondu riu nuona ikugira nginya turia twake ara university temu eka Bwana Mbugua tacokera haha ringira mundu ri yako atekurima eka imwe at least akaona ni ararima kuma eka 4 guthi na iguru 5 guthi uguo ngumuhe kanyamu kega ona wakwaga mbeca ni gucokania mbia ciake agikora mbeca ikimuhe tubeca twe no agikora akirima kaika kamweri akore gutari mbia ri ri guthirira njira iguru tondu riu nuona ikugira nginya turia twake ara university temu eka imwe. Bwana Mbugua we ni murimi na murimi wa mwanya na riria heria nyanya
Mbogua tondu ndangĩamba gũcokia nyanya nĩ arĩmaga mboco. Wona ndeheria nyanya riu mũgũnda ũcio ndiendaga ũikare ũguo, nĩ njokaga ho ngetha gaboco karĩa getagwo saitoti ngahanda nĩ ũndũ wa bataraitha ĩtige kũra ĩrĩo nĩ mboco gatika difference nĩ getha nyanya na wacoka at the same time nĩ ũkũgetha mboco. Mboco nĩ ũkaga wega wamĩhanda ũguo nĩ kũrĩa bataraitha na nĩ kũhũra almost gunia 13 to 15 per acre. Ũmĩhandĩte mĩtaro-inĩ ĩyo hatirĩ handũ ũrate, ũkũhũra kuma gunia 13 to 14 nginya 15. Wega wa mboco kamathai kau nĩ twendagia 7,000 o ikũnia. Bwana Mbogua, we ndũrĩmaga mboco mĩthemba ĩno ĩngĩ no rĩmaga kamathai. Hihi kamathai rĩ ũkendeire kĩ? Handaga kamathai ngaga kũhanda yellow beans kana ici ingĩ tondũ nona gatirĩ na forage nyingĩ gwĩkĩrwo rĩmwe kahũnie mĩciri na gaite mahuti gakorwo gatirĩ na rĩmbe ya gũtura mũgũnda kakũma rĩmwe kahũrĩte gwathiaga mĩeri ĩyo 3 tu gakakũra. No ici ingĩ nĩ iratake time ta kawairimũ, ici ingĩ yellow bean nĩ gũtĩki ihinda inene mũno na alafu disadvantage ta yellow bean nĩ gũthiĩ akorerwo nĩ mbura ũkorwo nĩ yacenjia. Kawairimũ nako gakorwo na forage nyingĩ, imwe nĩ cianjirie gũcarĩka na kũrĩa thĩ, iria ingĩ nacio irio bado no iraruta mĩciri ugatiki ihinda inene muno gwikaruta mboco. No kamathai komaga rĩmwe hatirĩ mboco ĩgũcarĩka ũgakahũra pakĩte thito. Niĩ hau ndikuongerera, no wathikĩrĩria Bwana Mbogua nĩ ũkũigua nĩ mũndũ wĩũĩ, mũndũ wĩna kĩoneki na mũndũ wonaga hanene, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa nyanya ona to gũkũ Laikipia no nĩ Kenya yothe handũ ya roma. Ngeamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Rumuruti, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcũe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩbĩte wega makĩria korwo gekirwo mĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.